Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Twi gatagati-ini ka wira uria Ngai witu atuhete, na nindiramenya maundu mothe ni magiriru thiini wa ritwa ria Mwathani, na ngamenya Ngai witu niekite maundu manene, na Ngai witu niehotanite maundu-ini mothe. Ngitagwo Bishop John Githiri, na ndi thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai, na no turi kuo mwena wa fan page na mahoya na Bishop John Githiri mwena wa YouTube, o subscribe ni Bishop John Githiri, na Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. Ni njui bururi-ini witu wa Kenya kuria andu maratwirorera mari YouTube-ini, mari Facebook-ini, ona mari Theophilus TV-ini, na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega o hari uratwirorera uri, na Ngai witu akurathime. Ni watindo wega na thayo wa Mwathani, na ni ndatindo wega na hinya wa Ngai, na gikeno kia Ngai uria wanjitire, na ngatua matua mega na marumu ma guthura mehia ngatia Ngai uyu ni tondu ni Ngai mutheru, na ni Ngai mutugi, na ni Ngai hamwe na ithui maundu-ini o mothe. Ngamenya wega no tugi wa Ngai uri iguru ritu, na ngamenya utorania wa Ngai witu uri iguru ritu, na ngamenya wihokeku wa Ngai uri iguru ritu maundu-ini mothe. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa Friday, na niguo muthenya witu wa gatano gukorwo turi na mahoya ma hwaini mwaka uyu, na ndirakwirire na turatua matua mega na marumu turugame na ibuku ri thiini wa Jeremia 13 nigetha twarire kiondo gitu wega. Thino kwina nduma nene, kwina ruo runene, Mwathani arogocwo, kwina thina muingi, no andu akuo a thino matirataukwo. Ndiri umwe, uri umwe, na andu aria magiturigiciirie, no ni wega gutaukwo wi thiini wa roho wa Ngai, umenye ni kuri na ruo, umenye ni kuri na mathina, ni kuri na maundu mataikara uria we ukwenda kana uria nie ngwenda, ni kuri na maundu mundu ucio ungi mataikara uria kwenda kana uria kwenda, ni kuri na maundu macenjetie gucenjia muno ni tondu wa uthamaki wa Ngai. Uthamaki wa Ngai witu ni ukuhiriirie muno, na hinya wa Ngai witu ni ukuhiriirie, na Jesu mwene kanitha ari uria we muthuri wa kanitha ni akirie kugira kanitha wake. Thino ni tubatie ni kuigua na tumenye ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai na guikara twetereire Ngai. Andu aria mari na hinya ariu na ari ithe witu no kwihaira marehaira indo thiini wa nyumba-ini ciao, thiini wa makumbi-ini mao, thiini wa mithitho-ini yao, no matiramenya uria gucihakura. Mwathani arogocwo muno. Matirakurana no gucihakura, na niguo mundu gwitwo Ayubu oigira mundu eyombothagira indo ciake no ndamenyaga uria ugacihakura. Ihinda ni ikinyu korwo uria twihayagira mithitho indo-ini citu kana uria tugiaga na uhoro wa gwitungumania tukigeria gucaria indo na kina maundu maria mangi, niguo tukoragwo tugicaria uthamaki wa Ngai no tutaukwo ni mathaa na mahinda. Tutanathii na mbere ngwendaga tuhoe, tuingire ihoya-ini, na thutha wa twarikia kuingira ihoya-ini tukorwo twi mahoya-ini muno. No tuguthii na mbere na mahoya, na no tukoretwo twi mahoya-ini ni tondu wa thiku iria 14, na ni tukoretwo tugayanite, na ni mukunjira haria thiku 7 iguthirira, ni mukunjira haria tugucenjaniria muthenya, na ni ndirakumwirire ngimwira mahoya maya ni mekuigerekanio namo muno, no muoroto witu ni gutungata Ngai. Na mundu uragwetwo na Ngai ri ndamuthuire, na ndukae kumakio, ndukae kuinainio ni mionere ya maundu ya andu. Makio ni muiguire waku wa kiugo kia Ngai, ona umenye mutaukire waku wa kiugo kia Ngai. Utaukagwo ni kiugo kia Ngai atia, umenyete uhoro wa uthamaki uyu atia. Mwathani arogocwo. Utuite Ngai uyu ki uramutua icembe ria kurimira mboga mugunda nigetha uri hune.
uramutua karuhiu karia ile rohiu inapalilianga kalimera uguo tuboco nigetha tuboco tu tutikae guthuka uri hone kana mutuite uhonokio waku ungitua Ngai uhonokio waku no tuite Jesu uhonokio waku undu ucio ni mwega muno maitho-ini ma uthamaki wa Ngai. Rekei tuhoe. Hinya ni muingi muthamaki wa thamaki, we utacenjagia na we utagarurukaga. Ni ndakwinyihiria muno tutigithukanie na mbara ciothe na giko giothe gia Saitani kiria Saitani angituhaka nigetha tukorwo tukinunga uru uthamaki-ini waku. Tuthambie tuthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ, na thakame ĩrĩa ĩtacenjagia ona kana ĩkagarũrũka. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaimono mĩbango ĩrĩa ibangĩire andũ a Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩtigithũkanĩtie nayo yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wendi witũ nĩ kiugo gĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ kiugo gĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nigetha tũtũranie na tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ ĩgĩte nduma, thĩ ĩno nĩ ĩgĩte ruo, thĩ ĩno nĩ ĩgĩte kĩeha, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kiugo gĩaku gĩthiaga gĩkĩerũhaga, gĩthiaga gĩkĩohoraga na nĩ ũteithio harĩ ithuĩ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Ndanengera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ, na ndetĩkia hinya wothe nĩ wa Ngai witũ, na ndetĩkia kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku we Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra wĩra ũyũ arĩ we, tũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ waku tũkũgocithie. Tũma tũkinyĩre andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, nigetha maingĩre ũthamaki-inĩ waku na makũmenye wega, na magũtaũkwo nĩ ũrĩa tha ciaku ciĩ nyingĩ, magũtaũkwo nĩ ũrĩa ũrĩ bata na mũndũ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Ndũkoragwo ũcirĩire gũcina mũndũ, ũkoragwo ũcirĩire gũcina waganu na mehia. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũririkane no tũtoranĩrie. Thambia meciria makwa ona ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa, na ũndigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, ũndigithũkanie na premature death, ikuũ ciothe cia Saitani, ũndigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩkĩbangwo na ĩrakorwo ĩkĩbangwo na ĩrathiĩ na mbere na kũbangwo ndĩ moko-inĩ maku, no nĩ njetereire kuona mũrutĩre waku wa wĩra ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, njiguĩrĩra tha. Iguĩrĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku tha, Reverend Rachel, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũmũgeretie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hau ũmũkinyĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa ũmwerekeirie, ngetĩkia nĩ ũkũmumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ũtungata ũyũ Mwathani wĩ moko-inĩ maku, nĩ gũtwĩhokera ũtwĩhokeire na ndungata yaku. Na tondũ wĩ Ngai, korwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, korwo wĩ hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku, reke cionekane kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũhonokanio ũrekererie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ aku mahonoke na merire mehia mao, mamenyane nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrutani ũrekererie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nigetha tũrutane na tũthomithie andũ aku ũrĩa mabatiĩ nĩ kũmenya na gũgũtaũkwo mahinda marĩa tũrĩ. Kiugo gĩaku reke kĩheke gĩtĩo nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩwe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtongorio nĩ kiugo gĩaku, tondũ na Saitani mahinda marĩa warĩ werũ-inĩ wamwĩrire nĩ kwandĩkĩtwo, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Thikũ ici nĩ tweheretie kiugo gĩaku, tũgatua mĩgate nĩwe ĩngĩtũtũria muoyo, nĩ tondũ wa kũiywo maiyo nĩ Saitani.
nĩ tondũ wa kũiywo maiyo nĩ ndaimono. No nĩ twĩtĩkĩtie to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no arĩa metĩkĩtie no mũgate Mwathani no tũramona na no tũramaigua, no twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, wĩra ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maku. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, twĩtigithũkanĩtie na arĩa mahotomagia cioneki, na arĩa meciragia methamarĩrwo ya kũrĩa na kũnyua. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtigithũkanĩtie nao othe, tondũ ĩno nĩ metha ya ũtungatĩri, ĩno nĩ metha ya ũthĩnjĩri, ĩno nĩ metha ya kwaria kiugo gĩaku. Na kũngĩgoka mũndũ wĩhithanĩtio ho-inĩ wa Shaitani, kũngĩkaingĩra mũndũ studio no mũndũ wĩyohanĩtie na arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio, na arĩa meitaga diviners, arĩa metuaga ogĩ mũno ũhoro-inĩ wa ũnabii, Jehova tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩũgĩ mĩena yothe, nĩkĩo kĩũgĩ mbarĩ ciothe, nĩkĩo njetereire kwaria ũhoro wakĩo nginya rĩrĩa kuma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, gũtekũmakania ũritũ kana mbara iria tũgũkorwo tũkĩgera thĩinĩ wacio. Nĩ tondũ ti ithuĩ a mbere, kĩrori gĩkĩ gitũ nĩ gĩtũheaga ũhoro wa andũ aku a tene, ruo rũrĩa magereire nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Tũteithie no tũhotanĩre, tũteithie no tũrũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa macini iria tũhũthagĩra, twacithĩria na twaciamũrĩra Ngai ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaciminjaminjĩria thakame ya Jesu Kristo, ici itigũthamaka ũthamaki-inĩ wa Shaitani, itigũtungata ũtungata wa ndaimono, cigũtungatĩra Ngai mũtũra muoyo, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa gĩothe ũgwĩkĩra moko-inĩ makwa nĩ gĩa gũkũgocithia na gũgũtĩithia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Indo cia thĩ kana mĩgate ya mũhuro wa riũa ndĩgũtũma tũinaine kana twĩtĩye kana tume wega-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩharĩrĩirie kwaria mũgambo waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, na twahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge moko-inĩ maku, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, onekana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Tũhũthĩrie mũtungatĩre, tũhe roho wa ũgĩ na wa ũmenyo, na ũndongorie na ũnyite guoko. Ndikae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthũkia kana gũthatia wĩra ũyũ, ona kana kĩoneki gĩkĩ. Ndikae gũikia gatarũ gaka iria-inĩ gathire. Ndeithia mũthamaki wa thamaki nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame na ũrutĩke. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha, tondũ wĩ Ngai hamwe naniĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa Theophilus TV. Rĩera rĩrĩ nĩ tũkũrĩa tha na rĩtũigue na rĩtũthikĩrĩrie. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩrĩo tũkũhũthĩra, nĩrĩo tũgũtũmĩra tũkĩhunjia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nĩrĩo tũkũhũthĩra tũkiunanga na tũgĩthũkangia wĩra wothe wa Shaitani na andũ ake. Rĩera rĩrĩ ũthikĩrĩrie na ũigue, nĩrĩo tũkũhũthĩra tũkĩaria kũhonania kũrĩa Jesu witũ ahonanirie nakuo. Andũ a Ngai nĩ ahonu, andũ a Ngai megũtũra mohoretwo, andũ a Ngai megũtũra mahonokete kũgerera rĩera-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku igũrũ-inĩ rĩa maũndũ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Yesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩ
tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo mũno maũndũ-inĩ mothe. Twagũthaitha Ngai witũ ũtũhe ngoro njororo ta nyama, na nĩgetha ciugo ciaku theru cionage ũikaro thĩinĩ witũ. Tũngĩheo ngoro njororo ta nyama nĩ Ngai, ciugo cia Ngai cikare thĩinĩ witũ, tũtingĩũranwo na ũthamaki wa tene na tene, na tũtingĩũranwo na ũthamaki wa matu-inĩ, na tũtingĩũranwo na ũthamaki wa Ngai. Nĩ njũĩ o harĩ ũrĩ wĩ mũrathime nĩ Ngai, na nĩ watinda ũrĩithĩtio na ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ. Na ngakena nĩ kũmenya mũthenya wa ira nĩ tũrambĩrĩirie hamwe nawe, no tũtinarĩkia hamwe nawe. Arĩa mararĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa mararĩ mwena-inĩ wa Facebook, no kũragĩire na gathĩna kegiĩ internet, nĩ thitima cirahanio ta ingĩgĩa na blackout, ũguo gũtirarĩ na thĩna mũnene, thitima na internet nayo ĩrakĩhana ta yora, no Ngai witũ no mwĩhokeku, na no tũragĩtuĩria tũmaũndũ 1 2 3, na Ngai witũ no egũkĩhotana, na mbara ciothe githĩ ti Ngai ũrũaga, ũnene wothe githĩ ti Ngai ũtũmaga wonekane, no kũrĩbatarania backup nene, maũndũ mothe nĩ megũ-stabilize nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani. Tondũ mwaki ti kĩndũ gĩa gũtũra gĩtũgiaga kana gĩtũgiaga, nĩ ndĩretĩkia mwene hinya nĩ egũthamaka na nĩ ekũheana kĩrĩa kĩbatiĩ nĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩka rĩrĩa thitima ciora. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũragĩa na kĩagago, ũguo na twaingĩra thĩinĩ wa Theophilus TV tũtinaria maũndũ maingĩ mũno, tondũ no ndĩraiguaga arĩ wega kwamba gweterera hanini, kaba gũtũkena gũkĩena tũtinde, no tũkorwo tũkĩnyitithania harĩa twatigĩire nawe na tũkĩambĩrĩria rĩngĩ thĩinĩ wa Jeremia 13, nĩgetha tũtirihe ũmũthĩ. Tondũ ndĩraiguaga ti wega gũtagarara, na ngaigua ũndũ ũcio ndũroka wega, tondũ twambanĩrĩirie nawe, no ũmenye mĩcukacuko ndĩkwaga, na nĩkĩo twaririe ũhoro wa mũcibi. Mũndũ ehotore mũcibi ariũ na arĩ ithe witũ. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ tũmũhoeire mũno, na nĩ tũramũririkana mũno, na nĩ mabũrũri mothe ma nanja, kuma haha Uganda, Tanzania na mabũrũri marĩa mangĩ mothe marĩa marĩ kũraihu na marĩa marĩ gũkuhĩ. Ndaria ũhoro wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai witũ amũririkane mũno, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno mwĩ kũrĩa mũrĩ, na wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na twaririe ũhoro wa gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa. Nĩ ndĩrathaitha Ngai thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu mwĩtĩkĩre gũcuria gĩtugĩ kĩu thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, nĩgetha ũtheri wa Ngai ũmũmũrĩkĩre, na ũtheri wa Ngai rĩrĩa kũrĩ nduma ũmũmũrĩkĩre, rĩrĩa kũrĩ ũgwati ũmũmũrĩkĩre, rĩrĩa kũrĩ thĩna Ngai akorwo agĩtwarana hamwe na inyuĩ. Ngai amũririkane mũno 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 na mwĩke maũndũ mega. Andũ arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, thikĩrĩriai na mũigue, nĩ tũikarei tũtuĩkĩte itugĩ njega cia gũcurio tawa, nĩgetha tũhote gũtungata na kwaria ũhoro na ũnene wa Ngai witũ. Tũtikũrũthĩrĩria athamaki, tũtikũrũthĩrĩria anene, tũkũrũthĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Andũ othe mũthikĩrĩrie na mũnjigue, nĩ wega gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa, na nĩ wega gũtaũkwo nĩ ũthamaki ũrĩkũ tũrĩ thĩinĩ waguo. Ũthamaki wa Ngai witũ ndũthiraga, no ũthamaki wa mũhuro wa riũa mũkĩendaga na mũtekwenda no ũgũthira, na no ũrĩninwo nĩ mwene thĩ.
Mwathani arogocwo. Ciugo na mabuku marĩa mandĩkĩtwo nĩ andũ arĩa ogĩ mũno nĩ megũthira na ciugo ciao nĩ ikwagĩrwo kĩene, no kiugo kĩrĩa gĩekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki ũrĩa ibuku rĩa Timotheo 3 iroiga, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtuĩke kĩguni kũrĩ arĩa megũkorwo magĩgĩthoma na magĩkĩigua, kiugo gĩkĩ gĩtiethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kiugo gĩkĩ gĩgũtũra kĩrirũkĩte kuma rĩu na gĩtũrĩte kĩrirũkĩte kuma tene, ti kuma rĩu, kuma tene rĩrĩa thĩ yombirwo na nginya rĩu na nginya rĩrĩa mahinda mũico wa mahinda ũgũkinya. Kiugo gĩkĩ gĩtũrĩte na gĩgũtũra na gĩgũkorwo kuo tene na tene. Ameni. Mũthuri nĩ aikare ta mũthuri, netaũkwo ta mũthuri wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũtumia nĩ ekinye ta mũtumia na atuĩke mũtumia ngatha, mũtumia ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũirĩtu airĩtu merirwo matuĩke ikeno nĩgetha makenagie Ngai. Tuĩka gĩkeno ũthamaki-inĩ wa Ngai, tiga gũtuĩka gĩkeno kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, tondũ gĩkeno gĩa thĩ nĩ kĩrĩninwo, no gĩkeno gĩa ũthamaki wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩkũng'aũranio. Mwathani arogocwo. Anake mwĩtagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Ũhoti ũcio mwĩnaguo reke ũkorwo nĩ wa ũthamaki wa Ngai, reke ũkorwo nĩ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, tondũ ũhoti ũcio nĩ ũrĩkinya handũ Ngai witũ agũteithie mũno ũthire, nĩ tondũ mĩaka ta ĩragĩthiĩ. No ũhoti ũcio rekei ũgocithie Ngai, rekei ũteithie Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13, na mũthenya wa Thursday hwaĩ-inĩ ira nĩ tũraũrĩirwo nĩ maũndũ 1, 2, 3, na tũkwambĩrĩria o harĩa twatigĩte Wednesday hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũke tũthomete na nĩgetha tuongerere ũndũ ũrĩa kana tũigue ũndũ ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũnyite na tũmenye, tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ wa kwamba kĩondo harĩa wagĩtigĩra rũciũ noho gagĩkora. Atagĩkorwo he mũndũ mũrateithania nake gũtuma, na kĩondo nĩ kũrĩ moko moĩ kũnyitia mũno, na nĩ kũrĩ moko moĩ kũregeria. Nĩ kũrĩ moko mangĩtuma kĩondo uge hĩ kĩondo kĩu nĩ kĩmata kĩnyitĩte, na the same kĩondo na ndigi no imwe uge kĩondo kĩu nĩ kĩregeru, nĩ kũringana na moko. Mwathani arogocwo. No harĩa twagĩtigĩra, ona harĩa atumia ciondo macitigĩra, noho macikoraga. Mwathani arogocwo. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa Jeremia 13, na tũkwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 15, tũke tũthomete ũguo. Harĩa ira tũrathomire tũmĩrĩini tũigana na tũrakinyia kamũra-inĩ ga 20, na nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũcio na ũnyite na ũtaũkwo. Ona ciora rĩngĩ thitima, ona intaneti yora rĩngĩ, no tũgacokerwo na rũciũ. Mwathani arogocwo. Na tũtiragũagũa, tũtirakua ngoro, na tũtiramaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩondo gĩkĩ nĩ kĩrĩ na thigithigi nyingĩ, na tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ wega kwĩhotora mũcibi wa gatani mũthemba mwega. No ndũgetĩe nĩ tondũ wa mũcibi ũcio ũrehotora, tondũ mwene guo na mwene hinya na mwene ũgĩ no akwĩre ũwerekerie harĩa rũĩ-inĩ rwa Farati. Bwana asifiwe sana. Harĩa rwaro-inĩ rwa ihiga ũthike kuo, na waũthika thutha ihinda Ngai ũcio agũtũme akwĩre thiĩ ũthikũrie mũcibi ũrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ nyonaga teciragia tegũkora mũcibi ũrĩa mũgima, no agĩkora ũtarũkangĩte, agĩkora ũthirĩte ũbuthĩte, akĩrwo ũguo nĩguo andũ akwa mahana. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ ageririe mũno kũruta Jeremia ũhoro wa ũtũrĩka ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ a Juda na andũ a Jerusalemu. Rũtũrĩka rwao nĩ rũnene mũno, mwĩyendo wao nĩ mũnene mũno, na nĩguo thĩ ĩno ĩhana ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩyendete ta andũ arĩa marĩ kuo thĩ ihinda rĩrĩ, kuma atungatĩri nginya anabii. Na nĩkĩo ũraiguĩra tũgĩthomithia ũhoro wa ũrĩu, ona anabii nĩ arĩu, ũkaigua athĩnjĩri Ngai nĩ arĩu, kana tiguo mũronagia andũ a Ngai, ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu, andũ aya matukanĩrwo nĩ maũndũ, tondũ matirataũkwo nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, kana nĩ Ngai ũrĩkũ tũgũtungata. Aingĩ ao matungataga ngai cia Baali,
magiciragia nĩ Ngai wa igũrũ maratungata, makihenagia andũ a Ngai nĩ Ngai wa igũrũ maratungata, nigetha mahote kuigĩrĩra irio metha-inĩ ciao. Ngai arotuteithia tũgĩe na mũrigo tũrĩa tungatĩri na tũrĩa athĩnjĩri Ngai na tũrĩa anabii akũgĩa na mũrigo wa kũigĩrĩra kiugo kĩa Ngai metha-inĩ, na ngagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo tũkiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13 nĩwe gũkorwo thimu itũ mwaka-inĩ ũyũ, ti kiumia-inĩ gĩkĩ, mwaka-inĩ ũyũ, na nĩ tũrĩkĩraga ũguo tũkamĩririkana tũkagweta hana nĩ tũigĩte na mwaka ũyũ kiuga ũthire-rĩ nĩ ũhũthũ tũkorwo tũmĩcokerete na tũtikuga nĩ maita maigana marĩa Ngai witũ ekũreka tũmĩcokere, no Ngai witũ nĩ mũtugi. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15. Wona ndarĩkia gũthoma tũmĩra-inĩ tũtũ tuothe nginya kamũra-inĩ ka 19 na nginya kamũra-inĩ ga 20-rĩ, wĩtĩkĩre twambe tũthikĩrĩrie rwĩmbo, na twathikĩrĩria rwĩmbo-rĩ nĩgetha tũingĩre ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na Ngai witũ egũtũhotanĩra. Tathikĩrĩriai, taiguai na mũtege gũtũ, tigai kũra matũ, nĩ gũkorwo Jehova nĩwe warĩtie. Maũndũ maya mothe kuma haha Jeremia 13 nginya haha 14 nĩ Jehova warĩtie, na nĩ marĩ na ũguũrio mũritũ mũno na maũndũ me thĩinĩ mũno tũrabatara kũmenya na gũtaũkwo. Na Ngai nĩ akindĩra ciugo ici atĩ nĩwe warĩtie maũndũ macio, nĩwe wathĩte Jeremia ũhoro wa mũcibi. Tareke tũigue kamũra-inĩ ga 16. Ikĩrĩrai Jehova Ngai wanyu o mbere atanatũma mũtumanĩrwo nĩ nduma. Atĩ twĩkĩrĩre Ngai, tũtige gwĩkĩrĩra irio metha-inĩ, tũtige gwĩkĩrĩra gĩkeno, no twĩkĩrĩre Jehova Ngai witũ o mbere atanatũma tũtumanĩrwo nĩ nduma. Ũguo mwene hinya no atũme tũtumanĩrwo nĩ nduma, no atũme tuone nduma kwĩ mũthenya. Noguo nĩguo thĩ ĩtariĩ, ariũ na aarĩ ithe witũ. Andũ nĩ marona nduma kwĩ mũthenya, andũ nĩ marona thĩna, gũgakĩa ũgokĩra wega na ũkeharĩria wega, ũkarũthĩrĩria ũguo, na nĩ ũrona nginya harĩa ũgakoraga nĩ nduma ũrona, ũkarigithio nĩ maũndũ ũrĩa mahana. Ngai nĩ egũtũma tũtumanĩrwo twaga kũigua mũgambo wake na twaga kũmwathĩkĩra, na Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, ariũ na aarĩ ithe witũ, atĩ ĩkĩrĩrai Jehova Ngai wanyu o mbere. Nĩ tũiguanĩra atanatũma mũtumanĩrwo nĩ nduma. Na tathikĩrĩria, na ona atanatũma magũrũ manyu mahĩngĩrwo irĩma-inĩ kũrĩa kũgwete gũtuka. Atĩ rĩrĩa mwambata irĩma-inĩ mũhĩngĩrwo kũu, na nĩ rĩrĩa kũgwete gũtuka, na wahĩngwo gũgĩkirie gũtuka wĩ kĩrĩma-inĩ-rĩ, githĩ njũĩ ndĩani ndĩgũgĩũka na ĩgĩkũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na rĩrĩa mũgũthingata ũtheri augarũre ũtuĩke kĩĩruru gĩa gĩkuũ. Ta imagine, rĩrĩa tũreciria nĩ ũtheri tũrathingata, Ngai witũ akaũgarũra akaũtua kĩĩruru gĩa gĩkuũ. Rĩrĩa tũreciria tũrehoka tungatĩri arĩa tondũ nĩo meigweta na nĩo me ngumo na nĩo mena hinya, tũgakora ũtheri ũcio tũrehoka, na ũtheri ũcio gĩtugĩ kĩu tũrona tarĩ gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa wa Ngai wa Roho Mũtheru, na nĩ ndĩmwĩra gĩtũmi gĩa kũhũthĩra kiugo gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa. Tũgakoraga nĩ nduma theri, nĩo maroya andũ makĩmaikagia irima-inĩ rĩa nduma, nĩo maroya andũ makĩmatemengagĩra kĩgongona-inĩ, nĩo marasacrifice ciana cia Ngai, nĩo mararĩa kanitha. Ũgakoraga thĩinĩ wa kanitha kwĩna ruo rwĩkuo rũtarataũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ arotũteithia, na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ona atũme kũgĩe nduma ĩrĩa ndumanu mũno. Mwathani arogocwo. Nduma ĩno ndumanu-rĩ nĩ Ngai ũgũtũma kũgĩe, na ũtheri-rĩ nĩ wa Ngai. No rĩrĩ, mũngĩrega kũigua ũhoro ũcio-rĩ, no nginya njikare ngĩrĩraga na hitho nĩ ũndũ wa ũtũrĩka wanyu. Atĩ mũngĩrega kũigua ũhoro ũcio-rĩ, no nginya njikare ngĩrĩraga na hitho nĩ ũndũ wa ũtũrĩka wanyu. Mũrigo ũyũ nĩ ũkuĩtwo nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mahinda maya, na nĩ andũ ũtangĩciria, nĩ andũ matarĩ kĩene maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, nĩ andũ matoĩkaine, na arĩa moimĩra ta mekuoneka-rĩ makambĩrĩria gũteng'eranio nao, nĩ arĩa meciragia nĩo, arĩa merohota wa Hamani wa kũũria nũngĩ ũngĩhunjia Kenya kĩhunjio kĩiguĩke, nũngĩ ũngĩhunjia Gĩthũngũri kĩhunjio kĩiguĩke, nũ ũcio ũngĩ ũngĩhunjia Nairobi kũhunjĩke,
no ngihunjia no ngirugama hunjie Theophilus kihunjio kiiguike tigo bishop wa Theophilus na Reverend Lecho wa Theophilus no ngi mwathani arogoco ndika ni urataukwo ari na rithe witu. Bwana asifiwe. Na riri mungiraga kuigua uhoro ucio ri no nginya njikarengereraga na hitho ni undu wa uturika wanyu. Onamo maitho makwa marire muno ngeitaga maithori ni gukorwo ruru rwa Jehova ni rutahe. Ira niturahutirie na no twahutirie uhoro wa ruru rwa Jehova gutahwo. Ruru rwa Jehova rutahitwo rukaroria irima kwa ngoma. Ruru rwa Jehova rutahitwo na rwe kanitha-ini rugatahwo rwe kanitha-ini rukaingĩrio ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ruru rwa Jehova rutahitwo nĩ mĩkĩre ya maũndũ na ti ũndũ ũngĩ nĩ mĩrĩre na mĩnyuĩre na fashion cia mũhuro wa riũa igataha ruru rwa Jehova. Mwathani arogocwo. Rĩu thikũ ici tathikĩrĩriai na mũnjigue wega, atumia a makanitha arĩa mohaga itambaya cia Theophilus Church cia makanitha maria mangi kiandikitwo Theophilus Church haha ni masikuaga rucini magithii kanitha no moima kanitha magakiruta makoha gitambaya gia kawaida kana njuire gekwo gugigaikio muhuko tondu ni arenda kugerera he handu hamutahite na haria hamutahite ri ndangihota kuingira na ruriru ekiritwo rwa kigongona. Athuri aria mekiritwo baji cia Theophilus Church aria mekiritwo tai cia Theophilus Church ni makinyite handu magatahwo ni mikire ya maundu na tondu andu Ngai ni atahe ari na rithe witu makinya kanitha-ini makeoha tai wega ni andu agemu muno ona baji igekirwo no riri kanitha ikiriko uguo makaruta tai magaikia muhuko makaruta baji magaikia muhuko magekira tai cia daimono na baji cia saitani. Ngai witu arotuteithia thiki tondu athuri a Jehova ni matahitwo ruru rwa Jehova ni rutahe. Airitu na anake aria mainagira mwathani thiini wa nyumba-ini ciake magakorwo mekiraga hihi reke tukiuga mekiraga uniform ya redie na hoiti. Redie na hoiti ikuagwo iri gasifu igakujwo wega no mundu akinya kanitha-ini agathia kehumba na agekira akima kanitha-ini okuria cenjeirie kioro agathia agacenjia nguo cia kawaida tondu ruru rwa Jehova ni rutahe na rutiretikira kwiruta uria rutari na uria ruhana ni kwihitha rurehitha kuria kigongona-ini kia Ngai na Ngai aruthiriria kona ruru rwakwa ni rutahitwo ni maundu mathi ni mikire ya maundu ya unduire ni matahitwo ni raha cia thi. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na ari aithe witu andu thi ni matahitwo ni maundu ma unduire na nikio gitumaga wone ona andu maroragira muhunjia mathaa gungikarika kuhunjia ni riu tukurikia kuhunjia ri na he andu tuguthiaga meeting no thia ugakora kanitha ni kuri na mathina maingi muno ugathii ugakora kanitha ni gukubatanitie ngiri no urutire ciringi 50 no hari ukugerera na arataku ukuhuthira ngiri 2 we arata ni abata gukira Ngai na gukira kigongona kia Ngai tondu ki thino ruru rwa Jehova Ngai ni rutahe ni maundu ma unduire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kana turanyitanira ari na rithe witu ruru rwa Jehova ni rutahitwo na mikire ya maundu na nikio gitumaga wone riu na honoki ni makinyite handu makoiga ruru rugendo rutikwenda urimu kiugo urimu gikahuthika na riri kiugo giki kia Ngai nikio kiroiga ati uhuthu uhoro uyu ri uhithitwo imenyi na ithiti andu ari ogi andu Ngai ta ni njokerio mwena wa YouTube nyone kana andu ane turaraniria uhithitwo imenyi na njuhiga ukaguũrĩrio tukenge na aria matari kiene no ugakoraga mundu wa Ngai akiuga rugendo ri rutikwenda irimu riu tiriria honoki ciari honoki ngegu ni honoki ciohigire uguo ti honoki cia Ngai tondu ciambite ikoima mathani-ini ma Ngai ikoima kiugo-ini kia Ngai haria kiugo kiugite uhoro uyu hithitwo imenyi na njuhiga ukaguũrĩrio tukenge na aria matari kiene. Ndiyo kana turanyitanira ari na rithe witu uguo niguo ruru rwa Jehova rutahitwo noguo niguo tutahitwo ni maundu ma thino
tugetua ni kuhiga turi ogi. Ngai ndarabatara mundu mugi, Ngai ndabatarire githomo kuingira kwa Firauni, abataraga mundu egutuma nake ona Musa. No Musa agikorwo onake rurimi rwake rutiari rwega rutiari ruhuthu, atondoiraga umwe aria aingi aitu matondoiraga, no Ngai akimuteithia na akimuhotanira tondu ni Ngai. Ruru rwa Jehova rugakorwo rwi rutahe na maundu-ini na mikire-ini ya maundu, no andu a Ngai matirataũkwo na matiramenya ni ruru rwa Jehova rutahe. Nikio thiini wa ifeti-ini cia atumia ndungiaga gitambaya gia kanitha, no ndungiaga tumaundu tukuanitio thiini wa kibeti-ini kiu. Thiini wa waleti-ini cia thuri ndungiaga baji cia kanitha, no ni irutagwo riria mathie hari uguo kununga thuri, njiragwo ni revelation kununga thuri, mathie hari uguo thuri-ini, baji icio ikarutwo ari na ri ithe witu, tondu ruru rwa Jehova ni rutahe. Ruru rwa Jehova rutahitwo ni daimono, no andu athi matirataũkwo ni ruru rwa Jehova rutahitwo. Na nikio tugaga ni kuhiga, tugeciria ni ugi witu, tugeciria ni umenyo witu, no ugakoraga gatagati-ini ka mikire-ini ya maundu maria mari thi 99.99% tureka maundu ma gukenia thi. Uhoro wa Ngai tuhete kaportion kanini muno tondu turi atahe ni thi no. Na riri ahonoki monekaga ta mari irimu na monekaga ta mari akigu, na niguo mabatie guikara tondu thi no ngiuhiga wi wa Ngai mutura muoyo ni gukunina. Na riri gatagati-ini kondu-ini uyu ri ati uhoro uyu hithitwo imenyi na njohi gokaguri tukegeta aria matari kiene ri ni tondu percentage iyo niyo nene na niyo yonaga hinjugi muno, niyo yoi kubacirira kuria twaini turi, niyo yoi kubacirira kuria tunyama turariru. Kora hatikaini iyo wina gitambaya gia kanitha ugakiruta tondu uguthiaga kiama, na atumia aria murathi nao kiama kana thuri aria murathi nao kiama tia kanitha, no marinyua twiri tutatu tuna tutano tutandatu, no marikinya metha, no mariuga metha egeme, na ndugukienda gucamba uma kanitha. Ni urenda kumonia atiriri onawe wikuo, monie wikuo wi uthamaki-ini uria wi thiini waguo. Okorwo ni yaku igakorwo ni akorwo ni ca yaku igatuika ni ca, na nikio ndiramwire tuguikara nao no twihotore mwihotoro uyu mundu gwitwo Jeremia ehotorire. Na tondu Ngai ni atunengerete mwihotoro mwega muno wa gatani muthemba mwega, uririkanio naguo ni uri butha, hinya uria twi naguo ni uri thira, unene uria twi naguo wa thina ni uri thira. Mwathani arogocwo muno, ni twanyitanira hau ari na ri ithe witu, na Ngai witu arotuhe umenyo, na Ngai witu arotuhe utauku. No menye atiriri thiku icio na Biblia itikuagwo na ikuagwo cia kiria cia thimu, ikuagwo cia thimu, uguo mundu ndangimenya uma kanitha. Tene ri Biblia cia thimu itokite ri andu mahithaga Biblia biu, matiendaga yoneke. No riu umuthi uyu na ni gutiga matigaga ici micii mahuthire cia thimu nigetha kuria mekugerera ri matiriurio ni mundu. Bwana asifiwe. Ngai toro tuteithia tondu ni tutahitwo ni thi, ni tutahitwo ni maundu maria mari maguthira, ni tutahitwo ni uthamaki wa nduma, tukaingira thiini waguo na maguru mothe, no tureita andu a Ngai na tukeita ahonoki. Mwathani arogocwo. Thiini wa ngoro-ini yaku ndiui kana ni kuonekana gitugi gia gucuria tawa, ni tondu uthamaki uyu ni urabatara utheri munene, ni rugendo ruria turathie ni rurabatara utheri munene, na gitugi kirugamagirira uthingu wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, na Ngai witu arohewo goci. No tuthiite wega, ni turatorana wega andu a Ngai. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ka 18 irai muthamaki ona muthamaki mundu muka. Mwathani arogocwo. Uria nyina wa muthamaki atiri winyihiei muikare thi ni undu muri acume taji cianyu o taji cianyu cia uthaka. Ati irai muthamaki o muthamaki ona muthamaki, muthamaki na muthamaki uria ungi, na muka wa muthamaki na nyina wa muthamaki ni andu ariku meteaga tacio. Tariu reciria we irai muthamaki ona muthamaki mundu muka uria nyina wa muthamaki. Atiri winyihiei muikare thi ni undu muri acume taji cianyu o taji cianyu cia thaka. Mwathani arogocwo. Gitio kana gitikirio nengeretwo thumbi iyo nditura mutwo mwe tene na tene, niguo kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa ibuku ria thimu. Mwathani arogocwo. Ati thumbi iyo nene ndituraga mutwo mwe tene na tene,
nĩ mũtunyĩtwo na mũgacumwo tanji cianyu cia thamaki nĩ tondũ wa kwagarara kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũthamaki ũgathengio kũrĩ nyũkwa, ũgathengio moko-inĩ ma mũkaguo, ũgathengio moko-inĩ ma ciana ciaku, ona ũgatunyanwo moko-inĩ ma athamaki arĩa angĩ. Tanji cianyu igathengio na igathengio biũ nĩ tondũ nĩ mwagararĩte na mũgakanji icio nĩ tondũ nĩ munangĩte, mũgakorwo nĩ mwehereirio tanji-inĩ icio nĩ gũkorwo nĩ mwagararĩte uge wa Jehova Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twaiguanĩra ũthamaki rĩ nĩ harĩ ũrĩ. Githĩ ndũkĩrĩ supervisor, githĩ ndũkĩrĩ foreman, githĩ ndũkĩrĩ mũthuri mwene mũciĩ, githĩ ndũkĩrĩ governor, githĩ ndũkĩrĩ senator, githĩ ndũkĩrĩ MP, githĩ ndũkĩrĩ kĩrĩa kĩngĩ, githĩ ndũkĩrĩ MCA. Ũthamaki ũcio ũhetwo nĩ Ngai, no ũthamaki ũcio nĩ ũkweheria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yanyu nĩ tondũ wa kwaga kwĩrirĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũraiguanĩra ndungata cia Baba, ũguo nĩguo tũrathiĩte mũthenya wa ira tutanoka kurege. Saitani reke inde mwire nĩ mũrarake nĩ ibuku rĩrĩa Jeremia 13, tondũ andũ nĩ marĩtaũkĩtwo na makarinyita mũno na makamenya ma harĩ na makaigua, mũndũ akaigua yes nĩma ũndũ ũyũ wĩho, tondũ nĩ ũndũ wĩho. Bwana asifiwe sana. Na tũtingĩongerera ithuĩ kana tũrutarute, nĩ kiugo tũgũthoma ũrĩa kĩrĩ, na tondũ kĩanahingĩrĩrio mũno na kĩanetherwo kamwanya, ona ũkeragwo ona we tũhandũ kahunjio kerwo ta twĩrĩrwo ũrenda kũhunjia, rĩu mũkwĩra andũ ũrenda kũhunjia atĩa ũgĩtongorio nĩ Roho wa Ngai, kana ona we tũhandũ kahunjio kanengerwo maandĩko. Ithuĩ rĩ ũgoka na thimu itũ, ũrathi na thimu ya mũndũ tarĩ we Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu ũkona kũndũ kũu nĩ kũraritũha mũno, ona ndagĩka iria ũhetwo igakoragwo nĩ ndagĩka nyinyi mũno, ũguo ndũngĩhota gũkorwo wa nderiba wega, na no ũkũigua na kũu njokĩirwo hĩ na nĩ wahunjia na mũndũ ũyũ wĩ mũhunjia, no nĩ maramenya nĩ makunangire magũrũ, nĩ makuohire rũrĩmĩ, tondũ kiugo kĩrĩa waririe ti kĩrĩa Roho wa Ngai egũgũthagathagĩire, nĩ kĩrĩa andũ aya matahĩtwo nĩ thĩ megũgũthagathagĩire. Ngai arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta rĩu ũngĩtũmwo kana ingĩgwĩta ũkĩhunjie Theophilus, ndingĩgwĩta ũkĩhunjie Theophilus na ngwĩre atĩrĩrĩ ũkĩhunjie ona na ona na ona. Kĩu nĩ kĩhunjio kĩa ndemana na ti kĩega, na nĩ kĩhunjio kĩa andũ gwĩthondekera kĩrĩa kĩrenda kũmaguna o enyewe. No ngwĩra ũka ũheane ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai agwĩkĩra kanua-inĩ gaku. Ndũmĩrĩri ona nĩ ĩkũhũthagĩrwo nawe mũheani wa ũhoro. No ithuĩ twetwo na twaheo script nĩ gũkena tũkenaga, tondũ twĩciragia nĩ kwendwo tũrendwo, nĩ gũtĩo twatĩirwo. Nĩ ndambĩrĩria gwĩtwo nĩ Theophilus Church ya Njatha-inĩ, nĩ ndambĩrĩria gwĩtwo nĩ Theophilus Church ya Naikuru kũrĩa kwa Pastor Dan, nĩ ndambĩrĩria gwĩtwo thĩinĩ wa Kawangware. Ngai witũ arotũteithia kũrĩa Reverend Lecho akoragwo, nĩ twambĩrĩria gwĩtwo kuo. Rĩu na nderwo ũrĩa ngũthiĩ kũhunjia, rĩu ndathiĩ kũhoya ngĩkaga practice. Ngai arotũteithia tũkeheria roho-inĩ, tũkeheria Roho wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũgekĩra thimu citũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia. Hau andũ rĩngĩ no mage gũtaũkwo na no mage kũnyita, na nĩ handũ haritũ, tondũ andũ nĩ mamenyerete thimu cia maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ. No ta tuĩria kĩroho-inĩ ũnjĩre kana thimu nĩ Roho wa Ngai. Niĩ na niĩ ndiũĩ na no nyende kũmenya, na tondũ tũrutanaga nawe rĩ na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩ, ndiũĩ kana niĩ ndirĩ understand ũhoro wa thimu, no nyende mũndũ ũrĩthomithia wega anjĩre thimu rĩ nĩ thimu na thimu nĩ thimu. Mwathani arogocwo. Nĩgetha njũrie atĩ naguo roho rĩ nĩkĩ? Roho nĩ roho. No nyende mũndũ ũrĩthomithia wega nĩgetha ndaũkwo, na nĩ ũndũ itoĩ rĩ njugaga ndiũĩ. Mwathani arogocwo. Na Ngai na rwĩmbo na kweli mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ti wega, na tũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ, ndeciragia nĩ njũĩ na ndiamenyaga ndiũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thimu nĩ ĩkoragwo ĩ njega, nĩ ĩkoragwo ĩna directive njega, no nĩ kũrĩ andũ mamĩkagĩrĩra mũno, nĩ kũrĩ andũ mamĩnyitaga mũno, atĩ ũngiuma nja ya thimu ndũgetwo kĩhunjio rĩngĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie tũrĩthoma ũhoro wayo, nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo mwerekera. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 19, matũũra ma mwena wa gũthini nĩ mahingĩrĩrie na gũtirĩ mũndũ wa kũmahingũrithia.
matura maria turatungatira Ngai ni mahingithie no tutiramenya na nikio gitumaga wone thiini wa itura ria Githunguri ni kuri muhunjia uria urenda ku dominate kou na hunjia ria maroka upcoming pastors magoka magaikarirwo mundu ucio ndangihota kwigarura tondu kuigwo ngona irute iritu muno ati kundu kou gutigoka na nikio mandiko matwirite na haha munyite muno ati riria ukaingira nyumba ya wambe unyite mundu ucio karau wambe umuhe tondu mundu karau nio mahingithitie maundu maya makoiga itura riri gutire mutungatiri ungi ugoka aigua tiganie na andu othe nao makohwo meciria na magatherio meciria maundu maritu muno na reke ndimwira maundu matutingi maigua kuria tukoragwo na kuria tutindaga na nikio gitumaga wone ni kuri kanitha umwe uturaga udominatete thiini wa tauni fulani na gwathie gukura muhunjia ungi ugakora ahwererekera uguo acokio gicagi na guku mahutini ugakora woka Kawangware ri ni bishop Githiri renda ku dominate kou ndarenda kurera ndarenda gutuika muciari woka gukira ri uka guthwo itondu na ringi ndukiuhigireire uhoro-ini wa bara cia kiroho no kuri mataguthikaga mitwe kuri omu muno Ngai witu ni atuteithie. Hallelujah. Atemandiko maroiga atia matura ma mwena wa guthini ni mahingiririe na gutire mundu wa kumahingurithia andu a Juda othe ni arindure magatahwo na gugatahanwo guothe biu gugaturali horo-ini wa kiroho gugatahanwo guothe biu na gugatahanwo piu ugakora itura riu ri ni metaheire mataha ta maria marĩtio horo wao ni Paulo thiini wa ibuku ria Efeso 4 ati itaha riria Jesu witu okire gwitahira ni riiganu ni wakorereire hindi riri kanitha-ini kungĩthira tigane riu andu marona ni murigo marenda kuhuthaniria na makanitha mothe ini uria andu magikuire na uria andu mathikanire kwi hindi gwakuo mundu thiini wa itura tondu ni gwaikaraga ta mieri iri gutathikanitwo ri kanitha uria wakoragwo na macakaya ni wetiaga muno na ugakwira guku ri tutirenda kiugo kiigirirwo iguru wa kiria kingi ni mwaigua waheo kiugo ni uira na ritwa riaku uikare thi tutikwenda kiugo kiigirirwo iguru wa riri no riu ni kwahuthire tondu andu makwire andu makirorana hamwe hujia rimwe igaga hujia tu uria Ngai ari guteithia riu nokoraga kanitha igayanitio umuthe ni kehuthira kanitha nyendete muno tondu ndi atungatiri aratakua umuthe ni kanitha wa Full Gospel ni pastor Waite wikuo Lucio ni Bishop John Githiri wikuo makanitha makiho no kwi hindi kwagiranagio no gathikiririo ria roiga ucio ni uri urehage ndemano guku ucio ri okire gutaha andu agarure andu a kanitha wa Theophilus amarorie kanitha-ini kuria kwa Pastor Samuel Waite ndangiheo Pastor Waite ndekuheo ni example ndiramuhe tondu ni eguka agarure kanitha wa andu a Theophilus mamume thutha ukari ikandu na ni magitahaga raithi ndi kandi mukorete hindi iyo Ngai arotuteithia muno na Ngai witu arotuiguirira tha muno na Ngai ni athiite akiohoraga andu ake makamenya kiugo ni giake Ngai arotuteithia ari na rithe witu na Ngai amurathime tondu matura ma mwena wa guthini ni mahingiririe na gutire mundu wa kumahingurithia. Bwana asifiwe. Andu a Juda othe ni arindure magatahwo na gugatahanwo biu. Ngai arotuteithia ari na rithe witu na Ngai amwike wega. Thiini wa kamlaini ka 20 karatwiriria atiriri tondu niho turakinyiria ira tirai maitho muone andu aria maroka moimite na mwena wa gathigathini ruru ruria waheirwo rui hariu hau ni kiuria kiritu muno oruru rwaku ruthaka ruru ruria waheirwo urithie ni Jesu Kristo ri rui hariu ciana iria wanengerirwo online ri ici cigwitwa George Kiarie na Jeni Masalia na aria angiri Ngai ciana ici ciha ruru wanengerirwo urithie ri ruru ruthaka kana mutiri athaka andu a Ngai ni mandiko tareke njokere tirai maitho muone andu aria maroka moimite na mwena wa gathigathini ruru ruria waheirwo ri rui hariu ruru ndaheirwo rwa thuri na atumia na anake na iritu mari mabũrũri-inĩ ma nanja ri mari bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ri rwĩha na nĩ rũru rwari rũthakaĩ nĩ rũru rũthakaĩ rũru andũ arĩa matigĩaga gĩko nĩgetha mamenyeke nĩ ahonoku andũ methambire ndungata cia baba andũ methambire
nä tene kuaikaine ũhonokio nĩ wa mũndũ wĩ gĩko, mũndũ ũranunga thigino, na Ngai witũ ndendete thigino, ndendete gĩko. Ngai witũ nĩ mũtheru, na ũtheru nĩguo wa kerĩ harĩ Ngai. Nĩ tene kuaikaine mũhonokia batiĩ gũthiĩ mũhunjia batiĩ gũthiĩ kũhunjia na baithikiri, kwanja ngũrũ ĩrathiĩ kĩhuhũkaga baithikiri nginya na ngengera nĩ thũku, ena gacuma ga kũgũthagũthĩra andũ ũguo atĩ ũcio nĩwe mũhunjia nĩwe ũrikĩrĩte. Mwathani arogocwo. No rũrũ rũrĩa Ngai witũ aheanĩte ihinda rĩrĩ nĩ rũrũ rũthaka. Yes, nĩ rũrũ rũrakũrora ũguo mũtungatĩri rũkoigana rĩu we mũtungatĩri ũgwĩkĩra kĩratũ gĩkĩ kĩa mbeca ici tona nĩ ndĩrekĩra kĩa mbeca ici. Tiga nĩ roho wagĩire mũru wa tungatĩri, angĩ nĩ kũnũha ng'ondu makona atĩ tondũ nĩ watwarithia ngari nene ya gũkĩra ya mũtungatĩri, nĩ wekĩra thuti njega gũkĩra ya mũtungatĩri, agakũruma akoiga ndũbatiĩ gwĩkĩra thuti njega gũkĩra ya mũtungatĩri. Nĩ mamenye atungatĩri arĩa mahana ũguo nĩ roho wa ũiru, na rũrũ rũrĩa nengeretwo nĩ Ngai nĩ rũtongu na nĩ rũthaka na nĩ rũĩ gwĩthamba. Mwathani arogocwo mũno. No ngĩtaũkwo ũguo menya ndona mũndũ ũgwĩtwo John Kĩnuthia na ngari yake ngamenya yet nĩ rũrũ rũrĩa nengeretwo nĩ Ngai ndeithie, nĩ rũrũ rũthaka. Yes, na ukamenya na mũtungatĩri ũrĩa ũrandeithia rĩ kĩroho rĩ, Bwana asifiwe sana. Tigai kwenda maũndũ marĩa mathirire. Kwĩ hĩndĩ kwamenyekanaga atĩrĩrĩ atĩ mũhonoki rĩ, ndiũĩ kana nĩ kũmenyekana kwamenyekana kana nĩ ũrĩa andũ metĩkĩtie anga maũndũ mathiaga magĩcenjagia ndungata cia baba. Kwĩ hĩndĩ gwatuĩka kuonekaga mũhonoki ta tabatiĩ nginya nĩ gwĩthamba nginya magego. No akorereire hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndawa ici cia gũthambia magego ciakoragwo ciĩ nyingĩ nduka-inĩ na ciathũkagĩra kuo tondũ andũ matiethambaga nĩ ũrĩa mahonokete. Mwathani arogocwo mũno. Ngai tũrotũteithia. Na kwĩ hĩndĩ kuoĩkaine atĩrĩrĩ ũhonokio nĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru. Ndiũĩ kana nĩ ũkorereire hĩndĩ ĩyo? Niĩ nĩ ngorereire atĩ ũhonokio nĩ wa mũthĩni na gĩtonga kĩrwaru kĩrorete gũkua. Rĩu ũhonokio nĩ andũ nĩ mataũkirwo makĩmenya nĩ wa mũndũ ũrĩ kĩndũ na mũndũ ũtarĩ, na makĩmenya atĩ indo iria tũhetwo nĩ Ngai, tũhetwo indo ici nĩ Ngai cia kũgocithia Ngai na gũtĩithia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na korwo nĩ ũtaũkĩtwo ũguo njĩra imeni mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũrakuagwo ta gĩko, kwĩ hĩndĩ ũrakuagwo na njĩra ĩngĩ, na nginya na tarĩu ona atungatĩri magĩthiĩ kũhoera arwaru thibitarĩ rĩ, okorwo nĩ gĩtonga rĩ, ũkonaga ageririe magũkumutha kĩratũ gĩthere tondũ nĩ gwa gĩtonga kũrathio. Kwĩ hĩndĩ kũrarĩ kũritũ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe tondũ Ngai nĩ atuohorete. Kwĩ hĩndĩ ngĩrathire handũ njuge ndĩ bishop, andũ metĩkie ndĩ bishop nĩ ũndũ wa ũrĩa nyinamĩtie kĩratũ. No rũrũ rũrĩa ũhetwo nĩ Ngai nĩ rũthaka, na rũrũ rũrũ rwathakana nĩ kuuga atĩrĩrĩ mwĩna indo mĩhuko-inĩ yanyu. Niĩ ndingĩtungata ndĩ mũhũtu, nĩ ngũmwĩtia icunjĩ cia 10 na ndĩmwĩtie mĩhothi tondũ maandĩko nĩ manjĩtĩkĩrĩtie. Ona gũtuĩka harĩ mũndũ ũranjũririe ithiaga kũ, na nĩ mũndũ kinyĩtie mĩaka 35 ndarĩ amenya, ndarĩ ataũkwo. Ngai tũrotũteithia na tũiguĩrĩre tha. No nĩ andũ arĩa makoragwo matũmĩtwo moke na moragia kĩũria kĩu rĩrĩa ũrathiĩ gũikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩa kĩgongona ũtungate Ngai, nĩguo kĩũria kĩu gĩũkaga ũgeciria nĩ ka message karakwĩra welcome bishop, Ngai agũteithie na akũhotanĩre ũgĩtũtungata. We gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 mwaragia gĩthiaga kũruta njĩra rĩu thaa ici nũ woyaga. Ũkaigua to ngĩmwĩra rĩngĩ nĩ babu wao kana cũcũ wao, no ũkaririkana wĩ kĩgongona-inĩ ũgatigana na ũhoro ũcio na ndũngĩrumana wĩ kĩgongona-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Atĩ o rũru rwaku rũthaka, rũrũ nĩ rũru nengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie na nĩ rũthaka. Rũrũ ti rũru rũkĩgu. Haha rĩ harĩ na andũ athomu na andũ mena iheo cia Ngai, na iheo ici cia Ngai nĩ ithakaragia mũndũ, na kĩheo kĩa Ngai nĩ gĩethagĩra mũndũ njĩra, na kĩheo kĩa Ngai nĩ gĩgũtumagĩra njĩra, na no gĩtigĩrĩre nĩ wakinyĩrĩra gũikara menda-inĩ ya nene. Na nĩ kĩheo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai tũrotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai tũrotũhotanĩra. Andũ nĩ moimĩte maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngai arotũteithia atĩ tirai maitho
mwene andu aria maroka moimite na mwena wa gathigathini ruru ruria waheirwo ri rwi hariu o ruru rwaku ruthaka ruru toni ruthaka ri Ngai ni arugametie ni amahete nguo cia magarurira meriri ndukireke turuthakarie ngoro na meciria tondu ndurabatara go strain riu ukiona nguo cia gwikira ni muwi nginya Daudi ni strain ni nguo cia gwikira nake mundu gwitwo Jonathan wa Saulu agithi kuhe Daudi nguo handu ha muhe nguo ingi amuheire nguo cia thamaki na ruhiu rwa njora Jonathan egaire muoyo okorwo ndumenyaga na ndutaukagwo egaire muoyo tondu aheire Daudi nguo ya iguru na niyo yahumbagwo athamaki nguo ya githi agicoka akimunengera sword iria angianengerirwo ni ithe Saulu tondu niwe ungiagitwikire muthamaki ithenya-ini ria ithe Saulu no tondu Ngai ni athurite Daudi no nginya Jonathan angioragirwo no nginya Saulu angioragirwo nyumba ya Saulu thamaki wage nigetha Daudi ikarire giti macio ni maundu mangi turikiaria thutha mwathani arogocwo muno amen he ketrole mathaa tondu ri amathaa ni mega ni tukwo twarikia kana tigwa ndo Ngai twithinie wa kamuraini ga 21 ugakiuga atia hindi iria agatua arata aku andu agugwatha ta maria nene aku kuona ati we mwene niwe umatarite magukirire githe ndukagwatwo ni kieha o ta mundu wanja okurumu mwathani arogocwo he haha ni haritu ari na rithe witu tondu ndona kindu kiuru ta murata waku agigwatha ni tondu ni agite na hinya ni tondu ni agite na uhoti ni tondu ni agite na umenyo uriyagirwo na thiini ona ta njira atiriri mundu mwathomaga nake ugatungana na mundu ucio ugakora mugatungana nake hau hani Jackson-ini akiambata nawe ugikuruka githe nduna haria mutunganaga kambe yanyu iria muthia mungetho iria mwathia mungetho riria mutahonokete na riria mutokite na guku muri mwathani arogocwo akiambata uguo na Range Rover nawe uraikuruka na baithikiri wathi gutwara iria na mwathomaga kirathi kimwe na ni murata waku ni waku ruo ru ni rukoragwo ruri runene ruo ru ni rukoragwo ruri thina na gigwatha ri tondu ena hinya riu ni mbeca irathana tondu mandiko moigite atiri na reke indi mwire ni wega kurumagira mandiko na macio ni thomagirwo muno ni Reverend Lecho na Ngai akurathime ati gitonga ri ni kugoromoka kigoromokaga ni thimo no ngea ni guthaithana ithaithanaga tutigetikire gutwika ngia tutwikagia andu agutire tugithaitha andu mena mwire na thakame ni hau ni njiraga Ngai andeithi ndikwenda gutwika ngia mwathani na ni Ngai ndukana nyime gia kuria na gia kunywa utungata-ini na gia kwihumba Bwana asifiwe sana tutigatuike ngia cia guthaithana rekei tutwike andu akugoromoka ni tondu wa thamaki uria twi thiini waguo na ni tondu wa ruru ruria tunengeretwo ni Jesu Kristo tureithie na weri wi muthure no kamurwo ni Ngai uguo uthamaki uyu indo ciothe ni cianyu niwe utarataukwo muratagwo kwaya gukorwo indo iria undu uria onete indo ici naguo ri ni undu utekugocithia Ngai no we ni uguciona na undu uria ukugocithia Ngai ukene guku thi no gakena matu-ini mwathani arogocwo muno Ngai witu ni atuteithie undu ucio ni uri ruo ukiona atiriri Ngai mwiritu we twathomaga nake na twatungana nake ma ni nguite mugogoteni ndabare iria nake na ngari no rukongo we yethire na waigua kwaita wona ni mundu wina ngari wa gwita no amenya gicagini ni kuri kaundu kau ati ni mundu wina ngari unjitire thire ihenya na hindio na mukiaria nake ruthireirie harigaga maciringi undu ucio ni uri ruo tondu ni ukinya handu kuria kanie ndekire Ngai atia ruo ruru Ngai ni ekuruthengia thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tugutwika atongoria tutigutongorio thiini wa ritwa ria Jesu na mutiguthina andu a Ngai tugutungata Ngai twina indo citu Ibrahimu ri ti Saitani ahoete na ari mutongu Ngai witu ni Ngai wina indo na ni Ngai mutongu na tondu andu metikitie ati mundu atongani kwanja ndo ena guku murimo igenyo iria maigagirirwo na kumisiuso kuria mamisiusago ni kuingi no akimenya agithire murimo no flat iria aka no amenya araka nyumba ya mahiga ta nyumba ya micakwe nona uyu
ndakoragwo wiki ona kagithe duonaga ririo kari githe duona kwa wandu othe ni mariagwo ni mutwe Ngai kurohetia kuhikwo kana ka your sister ona guku Kenya no kuri uguo uhituke uguo kihituka kana uhe mundu ka jacket gacoke kaiu wewe utwika indo cia ngoma ni ciirwo na ringi mundu ciramuteithia roho safi ona nduri na uru nake no nake etikirie indo icio ni cio hoi wa mihianano na Saitani ndari kindu giake gutiri andu mari atongu tandu re mehokete Ngai tara mundu ta Suleiman ono korwo ni igire indo icio ciothe ni tuho atu oigire ni tondu wa riri ungikorwo tehokete Ngai no korwo na indo icio ri masiringi matari mahonoku matire na Ngai manyumba matari mahonoku ema mundu muhonoku matire na Ngai ari na rithe witu na andu ni makuithitio murigo murito muno ukonaga andu na ni maretigira guteithia andu wao tondu gutwikaga ni ahoi mihianano na ni rucini ukagira Ngai akarathima wira wa moko maku ndukamake mwathani arogoco Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotana na ndugakue ngoro ni igenyo icio igagirirwo ndukakue ngoro thie na mbere na kuruta wira waku ukimenyaga ni Ngai ugwitite biashara-ini iyo yaku ni mwito ukoragwo uri mwito wetwo rubaũ-ini Ngai agakurathimira wira wa moko rubaũ-ini tondu mwito ucio wa rubaũ ni urauruta wega na nindetwo kiugo-ini kia Ngai ukareka ngakuhunjiria ngetwo mwito-ini uyu Ngai akarathima wira wa moko make mwathani arogocwo Ngai arotuteithia na Ngai witu atuhotanire maundu-ini mothe arata aku ri magatwika ta maria gugwatha nigetha kiugo kihinge thiini wa ibuku ria Macakaya 5 ati tugathagwo ni ndungata tugathagwo ni ngombo ng'eni tutanjiragia atiriri makambuni maria manene thiini wa bururi wa Kenya ri githiti ma foreigners nginya na mu foreigner ni araiga mukawa na akahura mundu witu guku bururi wa Kenya jabe kahurwo ati ni cirairwo wira ni rahurwo ni mucaina ni gwathwo ni ndungata na gwathwo ni ngombo Ngai atuteithie na gwathwo ni ageni niguo mandiko moigite no ni kurekererio tukoima wega-ini wa Ngai na ni wega ni tondu thirikari itu ni rutaga wira ucio ihenya ihanagira undu ucio ihenya ikirubirira mundu wao ni citizen mundu wao akaruwirirwo muno tondu hangiuka muthungu imena kuguo kiangutheru hihaha angitwarithio ni no thirikari tondu thirikari iroriria ugithire wao ndikane twanyitanira andu a Ngai no kumwe na kumwe gakoraga ni kiugo kia Ngai kirahinga ni kiugo kia Ngai kirahinga mwathani arogocwo muno na nikio gitumaga wone Ngai agiteithia andu aria maramumathia muno no thingu no theru akonania hinya wake no nene wake ati indo ciothe ni ciake au niko ndagarura thiini wa 21 mandiko makoiga atiriri ugakiuga atia hindi iria agatua arata aku andu agugwatha ta mari anene aku kuona ati we mwene niwe umatarite magukirire githi ndukugwatwo ni kieha mwathani arogocwo muno ota mundu wanja ukurumu amen take tuigire thiini wa kamuni ga 22 na riri ungikeyuria na ngoro atiri niki gigitumite maundu maya magore no ginya wicuke ati ni undu wa uria waganu waku unenehete muno na ati nikio gitumite uguurio nguo na ukarutwo nyamuga mwathani arogocwo niki gitumite maundu maya mothe magore niki gitumite mathina maya mothe moke niki gitumite maundu maya mothe ndimone ureyuria na ngoro yaku mwathani arogocwo no ugakora ni riri ni waganu waku unenehete githi ndwacokerio kiugo haha ataguta ndio ndikiagita kururira hau uria waganu waku unenehete muno ni gwicuka urecuka ni undu uria waganu waku unenehete waganu waku niguo utumaga ume kiugo-ini kia Ngai na waiga ng'ombe igakua waiga ngurwe igakua waiga nguku igathira tondu wa waganu waku ukeyaura nguo ya uhonokio ukeyaura kiugo kia Ngai mutura muoyo nake Ngai we bagokaga kuguria nguo ukamenyekana we wa mutu na iratu ciaku nyamuga ciaku ikoyo igathio nacio amen bwana asifiwe sana ugu ni ihinda ikinyu andu marugame Ngai-ini
ende mwe gutira handu tuthoma tukaigua Ibrahimu ni athinire ate agithina agicoka ningi agitonga ringi agicoka akiga biacara ringi ikiambatire gicoka ikihwa ithuĩ tuturite na kiria kiu na mathina macio rucine ni kuri hwaini gutire niki ni Ngai utuguragia nguo ni Ngai ututuaganya ututunyaga nyamuga irugamagirira uthamaki wa Ngai ni kiugo kia Ngai to ni kiratu mwathani arogocwo muno ni tondu wa waganu kiugo gia thenga thiini witu kiria kirangagirwo ni kiugo kiria Ngai atuhete kirangagirwo ni utheru okorwo ni thimu ino ukona ni oka ni aguthu ukaguurio nguo ni aguthu na ni athie ukahurwo ngeta ukarora na hamwe tuindo tureuma gwetha ri ugatunywo nginya turatukoyo iguru ukarutwo tumokazini na turatutoke twikira wone tumithece tuigana karamu gaka twetagwo ndirahiuha ngithieko ungena umetwo thutha ndumenyaga ugigeka uguo gikaruta uguo na kuhindi twari twa bara kuhindi twahanaga weapon ndirigite kwena tumia mararwa natuo thoko ndungiathire wage tumia ringi ndendete guthii thoko muno na rino nyendete gakora mundu araruta kamuka ugakora marakanyana na turatu tu agagwiciria ngane twacenjie guci ni kiugo gyathondekirwo turia twitagwo box audikiwe ugo karuto turatu tu iguru rigakwehereria riri iguru rigakwehereria hotani tondu wa waganu ukeguria nguo nawe ukagurio mwathani arogocwo ati nikio gitumite ugurio nguo na ukarutwo nyamuga. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai. Bwana asifiwe. Guci ni tuthiite wega. Ngai amurathime muno na mwike wega twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai na twi live mwena-ini wa YouTube, mwena-ini wa fan page na turi okuo mwena-ini wa Theophilus TV guku thiini wa bururi-ini witu wa Kenya nginya haria Ngai witu atuhotithitie na haria gutuhotithia na no nduretikia no tukuhunjia kiugo kia Ngai uria Ngai witu haririirie na mwekindiria kigongona-ini kia Ngai. Kigongona ni gikumerithia, kigongona ni gikugitirithia, kigongona ni gikuhigia mwathani arogocwo na to ugi wa kiugo kia Ngai ukuheewo ugi nginya wa muigire wa ng'ombe cia ngirindi, ukuheewo ugi nginya wa murutire wa biashara, ukuheewo ugi nginya wa gutarana nginya wa gusave ukahotaga gukonira cokaniria mbeca ciaku na itirahurunjuka uria moko moigite uria timoko uria kiugo kia Ngai kiugite iguru ria moko maitu thiini wa ibuku ria Ayubu. Ndika no imandiko ni moigite ni Ngai uhigagia andu aria mari ake uria mundu ekuhuthira ciringi yake uguo ona mwandikitwo na mundu ukona we ni ratobora na ucio ngenda ratobora ukamenya Ngai ndamuhigitie ukona we ni waka kamucie gwaku mucie na uraka na ciringi 5,000 na hari ungi wina 50 mucara na ndaraka kwao muthia kwao mathiko agakwiraga gwito ni morema uria ungi ario na reithe wito no tutingiringirira ni tondu roi rwa Cania ni ro ihoru no ndarenda umenya kwao ni kwandoro tondu we gwaku wakite na akiricio tondu Ngai ni arathimaga kindu kinyinyi kina mundu muthingu mwathani arogocwo. Ona ithe thuthiaga ugakoraga angi ona tani ndatwire gwaka gicagi ndirikite na tondu ndiramwira riu mwathani hau mungihetia mamuke gwitu gicagiri na ndikurikia mugambo naguo ni ungi na ni nginya gwandikira mugambo. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu reke tutikarutwo nyamuga cio wa Ngai na ni wega kumenyaga atiriri moko maya makwa ni marathime moko maku ni kuhurunja mahurunjaga kana ni gucokaniriria tamenya kana wi mundu wa Ngai na kiria wi nakio tondu akire mandiko ni Ngai uhigagia andu akamatara uria mekuhuthira ciringi o mundu ciringi yake tamenya kana ni utaritwo ni Ngai uria kuhuthira indo ciaku mwathani arogocwo. Ni Ngai utara ni mandiko ndivyo tutikuma nja ya mandiko na tutikumurehera haha uhoro wa nofo tukumurehera uhoro wa kirikaniro kia mundu na Ngai to gutire kindu gitakuwite mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Take tuigire thiini wa kamuri-ini ga 23 tathikiriria Mukusi
akihota atia kwi yeruhia gikonde kia mwiri wake ucio ni mukusi ona kana ngari ithigithanie mara mayo mathire inyue ona inyue ri aka mwakihota gwika wega kuona ati mwanamenyera gwika uru mwathani arogocwo take tucoke hanini hari uguo ha mukusi akihota atia kwiyeruhia gikonde kia mwiri wake haha ni haritu no Ngai mwene hinya na mwene uhoti ni agutuhe uge na ni agutuhe utauku na nitulithoma uhoro uyu na njira ndikandhikiru tondu maundu maya tutiathomithitio na tutioi na riria mutoi mutioragio no ritwo ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo tiganai na ndawa cia kwiyeruhia ari na rithe witu wakorwo ciaritwo wi mukusi ikara wi mukusi ona no toye kuhuthira mukusi no mandiko mararia mukusi wakorwo ciaritwo wi musundu tagithire ugaikara wi musundu na tondu ira ndurathomithitio ndu uyu wi muohore na wi murekere no ri tondu ni waigua na matu maku na to haha ni hari handu hangi maritie wararie uhoro wa andu kwiyeruhia na gwitunguhia withakaria fiu andu matari na itherũ mwathani arogocwo tondu mutiathomithitio na tutioi ona ithuĩ nĩ tũrathoma na nĩ tũramenya wako wi mukusi ikara wi mukusi tiga kwenda kugarura gikonde kiu giaku na gitieruhaga fiu gikonde gikio na wageria kugarura ukoraga mundu eruha haho uguo irora tigereire githire muiru rucio gitokana nake ndoni ndirakumenya ukari na bulatho ndironete haha gwitwo githire ri ndatigereire muiru umuthi uria ukire ri okire githire mweru areruhirie utuku aracenjirie aratigire utuika mukusi no haha uguo athie kinyuthi akoragwo ari o muiru kiongo giticenjagia ni kuri kundu kuingi muno gutacenjagia ni ndimwira ni kunako na ni kundu kuria very sensitive mutwe uria uitagiririo maguta ma Ngai nducenjagia mutwe uria uikurukagirwo ni roho mutheru wa Ngai nducenjagia ona ugegeria kumuthana buraci ate weruhi utuike wa gikonde kieru no merie dawa. Bwana asifiwe sana. Ciara ici ni itaraga marungo maya ni ndimwira gitumi gia ciara ici ikorwo ikiyuna maita mana 1 2 maita matatu 3 1 2 3 Ngai to ni mwihokeku akihota atia kwiyeruhia gikonde kia mwiri ona kana ngari ithigithanie mara mayo mathire ngari ndingihota gwithigithania ndwara ici ciayo ithire to ni uyi atiriri ndwara ici ciinikanga cia ngari ario na rithe itu wina mutikarakare na mutikae kura kanitha mwathani tondu ndamenya aingi itu nitugereire hau matwa ona ni njeruhite kuma haha uguo mugongo tu Ngai itu ni atuteithie mutikae kura kanitha muikare tu mukiriririe tunywe dawa na ire nduru na tuge niguo ni turacinyuite mwathani no tutiroi na riria tutaroi tutiroragio ngari ndingihota kunyita ndwara ici ciayo icithigithanio guo iciunange tondu ni yui ndwara ici ciinikanga ndikuona gia kuria tondu hiukagira thwari goguo ikaingiria ndwara ici ciayo thwari igatarurwo ikanyuo thakame ngari ikerira haha ni nju ya meni ndingi uguo muno haha ona ni haria kanitha andu mambagiriria gucunga mwathani arogocwo na riu nigetha tutikae gucunga muno twage kuigua hau hangire githi tikabande githengete haha ari na rithe witu mwathani arogocwo amen. Tareke twikirirwo rwimbo maundu no meri maria mari hoi mwaki kana muoyo mundu ecuranie to ni haku ha gwicurania haha. Bwana asifiwe. Maundu no meri tekira rwimbo ru Bwana kuria twikirire andu aya rwimbo ru